Mwiroreri wa Muthingi TV ntwakorwo wa gutuika wa gucokereria thiini wa tabarira ya rugano rwakwa ndetagwo Njeri wa Mwangi no muthi mugeni witu etagwo Felista Wangui ni aratuhe muturire wake step by step kuma maundu maria anagerera kuma munini na riu haria tugukinyaire tugithii break ni ati ni atwikire wa kuhanda na mathina problem after problem makimutwara thiini wa street ine na agituika wa gutuika chokora no riu tugithii break ni agutwirite ni egucoka aume thiini wa muturire ucio itigwa nkoi although dauma riu street riu market ngithii atuma ume no menya ni nogire nda no nene ngiuma ngiuga atiririre kethie ngerie ria muico ngithio kou kwa mundu ucio mwene nda na korie kiuria interestingly mweko street ine ni mugiaga na kamweka ga guthie maybe gwithamba kaunti takau ko urethambira kuna muija koguo wi kou gutire gwithamba gutire mukirija thoko mukuruta ko irae mukuruta ko na mai macio ba gwithamba mukuruta ko riu we ngicoka ngithie ni ngigeria kumuthaitha ngimwira riu ni maica ni marituhire akinjera ni ndakwirire guku gwakwa ndurenda so ria ndekire ndathire ngiambi gukomaga thoko-ini kari hakuhi na hao nigetha sasa andu ao manyone riu ndathire ngikoma hau thiko ithatu he muthenya umwe mamu wao akinyona akiuria atiriri uria ni koi na koi na ithi ndigwire ni arenda kuruta nda ariona ndewe mamu wao akinjoya ningi akinjokia kuga akimwira riu uyu eguikara guku nginya riria akagia mwana nake akimwira nani gwakwa ndeguikara muguikara nake na baba o niguo M# so riu we ndaheirwo kanyumba kangi kari thi gwake itiguru thi na kuingiraga mai makungiagiririe kura na baridi no ndomiriirie tu nginya ngigia mwana na guthi kugia mwana ni ndetwarire oguo tu no ni ndai sister yake ni okirite nginywa cai akauga uyu angena ruo ngamwira tikana inani ni riu ndokirire ngithie kahora ngithie nginya thibitari wa Ithaka ndathi moi makinjira ndi 6% ndona ndari haguhe kugia mwana riu ngihurira muiru wakwa uria twari ndugu weho tukuma tene twi skuru na mwana no ugithie thibitari no akwita nguo cia mwana hena nguo ciho mama ndeheire o mami itwo ucio hena nguo andeheire ncio ndathiete nacio thibitari riu oka ri muiru ucio wakwa oka agikorwo na actually ndagi after 30 minutes ni ndari na mwana ucio munene riu mamu wao oka akimuhe ritwa riake na riu akinjokia kuu gwake although bado ona ndacoka ucio muthuri uramenya mundu atarakwenda ndarakwenda kwacha muthuri no mutumia ucio ye ni ahiuhiri wega fiu ucio mutumia ari mutumia mwega muno thina ona wokaga muthuri no we ari mwega ngikara almost mwaka oguo njumbireirie ukihuragwo ngimagwo irio riu ri he handu ngurugite na ni kuriganirwo gukwira brother ciakwa riu ni ndacokire riu ngicimenya iria nguru tondu wewe ciragia we no mukuru ni ndwaine ni mukuru eri na mama na hihi brother ici ciaku tondu we ciragia we no mukuru ri mamu wanyu ni kuhente akwirite we na brother kana akwirite ati ni ugaga no tutimoi to tutire twamona riu tutie riu nona riu ni ndateka responsibility ya first born tondu riu ni nie na tutu tunini twiri brother icio ciakwa uria mukuru agiuka muthenya umwe hari riu ndamumenyeire agiuka ngirwo ni cucu ucio ni muru wa nyoko etagwo Ng'ania na Ng'ania nake ucio ungi wake ringio nio mbica-ini uria riu ni numirire utho riu ndi gukwirite hena eri makwite airitu riu koguo ucio umwe ndamumenyire first born witu ndamumenyire tondu ni okire na agikara mucie muno ni tuikarire nake muno ukigeria tukioneka mami ni egutiga kunywa njohi na akirema brother yakwa agikombora akombora naigua ni ndirio kuria gwakwa kuria ndiraingatwo no ndiraikara brother yakwa ngimuhurira muthenya umwe tondu hindi yo ndahuritwo na mwana wakwa ari murwaru
Oi. Afu riu baba wao agathie akera brother yake ndakahe mbeca cia gutwara mwana thibitari. Brother yakwa agiuka akĩnjĩra oya kĩrĩa gĩothe gĩ gĩaku gũkũ ndũgũikara. Kĩoya ngĩthiĩ ngĩikara kwa brother yakwa ũcio mũnene. Ndaikaranga nake nĩ mũndũ wa raha. Ũmuona ndagĩka ithano ndagĩka igĩrĩ mbeca ciake ndũngĩmenya kũrĩa atwaraga. Naona rĩu na bado ndĩna kana kanini. Itabidi nianze kutafuta vibarua kuhũra nguo, gũtaha maĩ ũguo. Ngĩmwĩra mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ, handũ wĩre John witũ atĩrĩrĩ anjethere wĩra kũu aikaraga Tala. Akĩnjĩra nĩ ngũmwĩra na akĩmwĩra na akĩnjarĩria wĩra ũcio brother yakwa ya ũcio wa kerĩ no menye ndirĩ ndamuona. Rĩu akiuga athiĩ. Brother yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndware sister yakwa na kana gaka gakwa gwa cũcũ. Ngĩmwĩra ndingĩgeria, ndingĩtwara mwana wakwa kũu. Koguo etaga ũthiĩ ũtarĩ mwana. Ngĩmwĩra ndingĩgeria, ndikũmũtwara. Okorwo ndiroka nao tiganai naguo. Brother yakwa agĩikara thikũ ta igĩrĩ agĩcoka akiuga nĩ sawa. Niĩ ngĩkua sister yakwa na kana gakwa tũgĩthiĩ rĩu tũkĩambia gũikaraga kwa brother yakwa. Arĩ na mũtumia mũru mũno. Arĩ mũikamba mũru. Aherithagia sister yakwa ma. Ndathiĩ wĩra. Sister yakwa na gaka kanĩrwo menya rĩu brother yakwa nĩanjetheire wĩra boutique-inĩ hau hakuhĩ na hake. Ndathiĩ wĩra ciana icio ciaherithagio nginya matikũheo irio. Maheo irio makahe. No imagine ũkĩhe ciana turungi na ngima. Turungi ũtarĩ sukari. Na ngima theri. Na tikwaga. Ninafanya kazi na ninanunua shopping. Oguo tukumaherithia. Rĩu ngĩkora hĩndĩ ĩmwe sister yakwa andĩkĩte tũmarũa twĩ hau. Endaga kwĩyũraga. Kai. Ngĩkora andĩkĩte tũmarũa hau ngĩthoma. Ngĩthiĩ ngĩhingũra bedroom ngĩkora akĩrĩra anyitĩte mwana akĩrĩra. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra ũcio mũtumia wake nĩamũhũrire. Ngĩigua ũru. Ngĩthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ũhũrĩire sister yakwa akĩnjĩra atĩ aregire kũhũra nguo. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ko ũyũ nĩ mwana waku no ũmũhũrithie nguo igana ũguo kwaria ma? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũgũcaria kũrĩa mũgũthiĩ. No ũcio mũtumia arĩ mũru alikuwa amekania brother yangu nginya nĩamũhũra. Kai. Brother yakwa rĩu nĩndarigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ataragia. Alikuwa kĩmama kinono. Ekĩrĩtie heho. Arĩ mũtunguma. Rĩu niĩ rĩu brother yakwa agĩthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu we nĩwe ũhikanĩtie kana nĩwe ũhikĩtio? Mũthenya ũcio tũgĩũka nake tũgĩkora ti kũruge. Akĩmũria aregire kũruga nĩkĩ? Akĩmũruma. Akĩhĩtia agĩtinia brother yakwa na gĩcicio guoko. Brother yakwa akĩbreed ma. Nĩ wamenya ndamenyerete kũrũa nĩ gũikara street-inĩ. Kũu rũa wamenya wĩikaraga harũ ĩkoragwo mboko-inĩ anything can happen. Sasa na yeye nikampiga. Ngĩmũringithania na wall. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ũherithie sister yakwa na ũrenda kũraga brother yakwa. Haya rĩu nake brother yakwa ndahũra mũtumia wake no nĩ gũtũingata atũingatire na niĩ ndĩrorĩria. Ndarahota kwĩrũĩra. Ye ndarahota no rĩu niĩ no amenya nĩ gũikara kĩ gangster ndamenyerete. Ndamenyerete maica ma street. Hai rĩu niĩ ndĩrorĩria akĩnjĩra aca ndũngĩhũra mũtumia wakwa nĩ ũkuma gũkũ. Ngĩmwĩra ta-inĩ ũyũ ndĩrakũrĩria nawe ũnjĩraga nĩ ũkuma gũkũ. Tũkĩaria na brother yakwa ndiathire ũcio mũtumia wake rĩu anjĩraga no ũkũmenya gũkũ nĩ gwakwa. Rĩu nani ngamwĩra nĩ ũkũmenya gũkũ nĩ kwa brother yakwa nĩtũkuona nũ ũgũthiĩ. Rĩu rĩ tũkĩgiana nginya rĩu ngĩkinya wĩra ũcio wa hau boutique ũcio mũtumia akĩhinga. Ahinga ĩndĩ ati gũitarĩ wĩra rĩu ĩndĩ acoka rĩu gũkũ gwake nyũmba. Angĩikara thikũ ithatũ ngĩcaria wĩra wa kĩrabu. Ndacaria wĩra wa kĩrabu kĩarĩ o hau tu hakuhĩ. Nikafanya mweri ũtanathira rĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ meranire na brother yakwa akiuga tume gwake mũtumia wake nĩ ararehe thĩna. Ngĩthiĩ kũu kĩrabu ngĩra manager anipe nyumba moja. Akĩnjũrire rĩu nyũmba ona ndakũhe maĩ na ciana ciaku nĩ ciairĩtu no amenya gũkũ aya nĩ arĩu ati andũ mecuba. Akĩnjĩra ngũkũhe at your own risk.
anything happens re ndukananjire ni ndukanathite ati ndukanariraum kimwira no sawa haya tugiikara ko riu nona ntwaheo nyumba kirabu riu ni tuikaraga kuu na ciana ciakwa riu nyumba ikirabu thiini kana iguru ni lodgings ni riu muraikara rujini riu imwe riu nikio njiraga atiriri undu ungikana hanika ndukananjuri tondu menya andu aria maroka guku matiri suba Ngai ni ateithirie gutiri undu moru wa hapenire tugiikara mweri wa kinya na nuthu ingimwira ahe mucara nuthu njethe nyumba njaheri ciana hau kirabu-ini na niguo ekire akihe 5,000 5,000 nyumba kuu ni 5,000 ngithie ngikombora twi kindu gia gukomera ni ndaraga box na nguo citu magakoma ni ngathie wira ngathukuma hanini ngacoka oguo riu tukiambia riu menya wira kirabu ni uri tips afu ngiko wina kio customer ni skwendaga koguo ndungiaga ringi 500 ngiri uguo kathi ngagura kindu kimwe na nika survive tu hivyo riu we ngicoka ngiuma riu kuu wira kuu kirabu kiu waka shift gukirehwo andu angi eru amenya kungirehwo andu eru ni mokaga makabuta aria atene mokaga na andu ao riu tukiambi kuremererwo kuriha nyumba ngioya ciana ciakwa ngicitwara kwa mutumia ungi ngimwira anjikarire nacio njethe wira ngietha wira ngiona wira handu haraihu unfortunately kuria riu ngiona wira na kundu kwari kuraihu na tauni iyo tondu kwari tauni ingi mutumia ucio agicoka agikua mutumia ucio ndamutigeire ciana agikua ari murwaru agitiga muthuri riu muthuri agiikara na bado na ciana riu ena ciana ciake 3 tuiritu 3 riu na tutu twakwa 2 can you imagine brother yakwa na mutumia wake mathire magietha mundu wa kugura mwana wakwa uria munini mamwendetie 250 maheni na ndikariganirwo undu ucio tondu nginya umuthi unia mwana watigira ndatiga matiatuingatire ndatigira mutumia bari murata arafu agikua wamumenyete through kwa brother yako ndamumenyete through hau ngithie wira riu nona akate akua ari murwaru so agikua akua muthuri wake ndaingatire ciana kigatereke tuikare na ciana ni irerutaga tutu twakwa ke ihoru ni ndathie wira ngimwira ni sawa brother yakwa maugire ati ni ndarekereria ciana riu athire magietha mena mutumia ucio wake magietha mundu wa kugura mwana kaka kanini gaka kanini riu gakwa makiuga ati ucio mutumia ni wa children's right ati ni ndekereirie ciana ngimuri ndekereirie ciana riu we ni we waiyira ciana haya nie ndiamenyire na yera ciana ciothe igiri kana ayera ciana ciothe icieri riu ri nie ndiamenyire niki kirathie na mbere mother-in-law wake mama mutumia wake niwe wahurire thimu ari na nduka o hau hakuhi nao akinjoria koi weku ngimwira atiriri niko na huku nguluni hau ndari hetagwo nguluni na metala akinjira ndoke mwanaku ni kwendia radio ai kimwira atiriri ni stoko guoyaga akinjira riu stoko na mwana niki nona kiu kirabu ndia hingire ndaimire guo maguru nginya ndathire maguru matheri kuma tauni iyo nginya tauni ingi ngithie ndathie ri brother yakwa ndamenya ni ndirathie ndathire nie nyingirite kinyuthi-ini gwake ngimakora mena mutumia wake na mutumia ucio wa kugura mwana na maratathi na sister yakwa na kana gakwa ngithie ngigutha maratathi macio akinjuria nini mbaya na wewe ngimuria atiriri muniki ati aya ni andu a children's right ati maiyera mwana ni urarekereirie mwana ngimuria atiriri John ni ona ukodi athire secondary ni njui guthoma ngioya ngithoma kumbe yari agreement mwana hindi yo ena miaka ena na marendia mwana 250 mutumia ucio ngimo akinjira ati ni ndumitwo kuma ngimwira ndukanjaririe toka tu tondu riu ko ni ikarangire ni ndiui uria kungiathire mutumia akiura mutumia brother yakwa akiura tugetigwo na brother yakwa ngimuria John mano wendie mwana wakwa shwari akinjira hapana wewe ndio hujui kusoma ngimuri sijui kusoma
ngihurira muthigari ungi ari murata wakwa ngimuhurira thimu ngimwira oka haha wira-ini wa brother yakwa oka ayo nake okire agithoma na akiona nima ni mwana wakwa mekwe no tondu mari arata ri akinjira ningi mwi family ari uhoro uyu uthire uhoro wa kwendia mwana child trafficking iyo ni crime nderirwo twari uhoro ucio thire na muthigari ucio agithie kiona riu ona ndatwara brother yakwa gutire gundu kunene tungithie tondu we na mbeca so nikacha tu nikahama ngimwira reke ngwire riria gakuona gwakwa ngagutinangia na banga na ngithie ngikombora ningi riu na kuu nguluni okay nikaka magiuka mena brother yakwa uria munene ma ngimera manie oko ndi kumutemanga muende na muende kabisa wachaneni na mimi no ndoradaga ni ngimorire woka urenda kwendia mwana nionete pesa iria arahe nionete pesa aheane mwana riu nginya nie mwenyewe ngigia guoya wa guthia wira ndige ciana tondu gaka ga sister gakwa still bado no kanini unaona wezi bishana na hawa na riu tondu already nionete mbeca what if angioya mwana akwa thie ndite kumenya so gicoka tukihurirwo thimu mucii tukirwo hena anko wakwa ungi akuire na anko ucio ndamwendete koguo no nginya ingiathire mucii ngicoka riu mucii gwitu ndacoka mucii ngithie ngimera story iyo yoguo endaga kwendia mwana ki makiuga tigana nake manjirire ati ndigane nake oguo kuoya maundu raisi ati tigana nake na ngigitigana nake ni ndaoka guku ndiacokire gugathie ringi na kuu uko Tala sikuwa irudi tena riu ndaikarire guku mucii na edi gukwirite brother yakwa riu niwe atigirwo street-ini kuna Amref ndikawe no Amref kikundi fulani inachukuanga hao ma street kids ngithie ngikora brother yakwa nio irwo nio wakampeleka rehab hapo Joseph Kang'ethe hau Kibira he nie ga ni undu ni ndendete ciana citu muno ni ngiuga ni ngwenda guthi kumona ngithie na ngimuona ngiona eko ne sawa riu makinjira atiriri tondu nawe onawe wari street-ini ri sasa uri tuteithagia tugathie kuhe ciana icio irio ki guo tukaanza kufanya hiyo job sasa hau mwanake uria woire brother yakwa riu unaona yani tukaanza sasa relationship na yeye alikuwa Mjaluo ari mwega oku Amref no acemania na mundu ari mwega muno na ngihika kuu gwake alikuwa kijana mzuri riu ndina kana gaka no uge riu niwona mundu arakwenda no kamwenda ningiira riu ukira ni kwira kuu ndeiraga riu okay mbere ri ari mwega muno na nginya nio akioya mwana ucio wakwa ni endete kana kau gakwa muno na ona sister yakwa riu ngiona uyu ni mundu mwega ni murarutithania nake wira tugiikara miaka igana tugiikara kuma 2015 nginya 2018 ngigia riu kana gake riu ni mwanjia guikarania hamwe ni mwahikania riu na ngithie ngina kwao ngikora mamu wao ni mwega mamu wao Githumo Kisumu ni magwitikira na we Mugikuyu mamu wao ni anjitikirire na akimwira akimuria uyu niwe waigane okay endaga hikie Mujaruo ucio unajua tuine tribalism niguo ona necho uguo gwika ya Ajaruo metaga kwanza aciari metaga uhikio Mujaruo ona kwanza Gikuyu ni kimatendaga mamu wao riu amuragire riu tondu no wahikia Mugikuyu turiaragia tukaiguithania tena ndio Githweri akimwira ni Githweri kiu no kumenya aso mamu wao akiona kwina kiria uria mageragia mundu kuruga kuthambia indo kiuga no sawa basi oko niwe wakiona mwega ni sawa no ni uria ngukwira ri angiko niwe urenda kuhikia ni ngoro yakwa ingirendire uhikie Mujaruo no tondu tini ndirahikania ri ndamurathima inywe muikare nake na mungikahitania ri ungikana hikia mutumia ungi ndukana murehe ona ingigakua kamurehe nyumba ino na umenya iyo ni kas ni amutigira tukikara mamu wao maari mwega mutumia ucio akuire ngigwa uru muno riu ri 2018 ngigia kana kau
kahii riu ga keri hau riu niho ambirie riu kunyonia true colors riu wena ciana ciake cigana kamwe tu gaka kageni no gukihikite nako keri riu endi gaka korwo endi gukihikite nako koguo riu gake ni gaka kahii he akianjia riu kunyonia true colors ciake kai agitiga wira ndathia wira ni ngetha wira ningio kirabu riu ni ndathiaga ni nie breadwinner nyumba iyo ni nie ndihe nyumba ni ngureire kirabu wi muhiku eni na sawa no horo ucio eni atarakenda guthie wira riu aya ni ngithukuma no kai woka na mbeca no ari kuhura na woka utari no ari kuhura na we ndarenda guthie wira he nging'ang'ana tu ni ngiambi arafu we ndiendaga riu kumuonia matharau arafu ndienda andu aingi mamenye koguo ndarihwo ko ni nyumba ndamutumagira thimu-ini yake arihe ye riu ni uramuhumbira kiria thoni eni he riu tugikara we uguo na akihuraga tukiumbirigiriria na ciana ciakwa ni uromiriria tondu ni wina bata na mucii no he muthenya ahurire mwana ucio mukuru nginya ngitwo wira-ini ni caretaker akinjira mwana waku ni ekuragwo guku ngimuria niki ati ng'ania ni aramuhura guthii ndakorire amuhurite ikofi mwana ucio ecorete ikofi ngimuria atiriri niki woria mwana ati ni ita sukari ngimuria sukari ngurite kana we ugurite akinjira riu ginya ni kunjagira gitio riu nginya te tondu ni woguraga indo guku mundu ndakanaria akihura ningi no urahura ucio na warehe mbeca kana wage kurehe mbeca no ari kuhura no uri huru ana breadwinner ikweli kana ageria kunjuraga maita matatu ukuraga na ki ria mbere agwatirie gasi gas ikalik na nyumba ni ihigana ni ahingite murango aicoka agikia gibiriti gasi ikirifuka na ndi nyumba ikinyita curtains hamwe na ciana ciaku kana we iki ndari ndi ciana ciari na kuu barabara guthaka ciana ciakwa cikaraga mucii na hinte ino niki murorania hihi nie reke ngwire ona ungijuria nie ndiui no anjirire we mwenyewe ndiui tondu nie ndire na mahitia ndari namo nie ndiui niki tu enta gukuraga riu andambia riu kwaria uru kunuma ki na nie ndiramwariria tondu no amenya riu ungikorwo mundu ni akuhura mundu ni ikaraga na heho nie ndiramwariria na atumia mari hau nja magitaha mai makiuria Ngai niki guku kwina mwaki nie ngikorwo ngithie ngihingura murango makiingira makihoria mwaki akiura akinjira atiriri na no mugucoka no nake ona ndiathire kundu akinjira no menye no ugukua haya akinjira ithe no ahonoka ria mbere ria keri no ngukura na pato no murathi na mbere guikarania nake geikara riu agiuka akiuga pore kiki agikara ta mieri iri atari na vitu akioya thimu yakwa akiendia ni ngimuria riu ni nginya na mieri no yothe ndari aretha wira when comfortable kimuheirio ona agioka kuma gwake ndari wira athire no menye ndaikarire gwake 6 years ndari wira athiaga miaka yo yothe we niwe wari breadwinner na niwe urahitukira mathina maya mothe ndathia wira guku kwa amref ni mumire andaregire wira kirega wira ati ye ndari thiururukaga na riua kirega wira riu arega wira ni mari na group ingi etagwo Slam Dramas ni mathia rimwe ringi once per week kana once per month maita meri matatu mathia nginya Italy no riu ari gambler Ngai ni ndire ndona mundu hana uguo ona ngiri 30 aguthia acigirire ciothe akario cio acoka agoka kuhura ndamuria nikimuuliza ananichapa rita ria keri akire atiriri aya ni rita ria keri ni ngiura tukihitaniria mbeca ngiuma ngithie riu kuria ndathire ngitiga ciana kuu akiuga mwana wake atigwo ngioya riu Joy wakwa ngithi ngimuhitha athi ndamuhithari
anjirire na niĩ ngĩũra ngĩcoka rĩu wĩra-inĩ akĩnjĩra atĩrĩ ndona ũcio mwana waku nĩwe ndĩroraga angĩkorwo we ndũroka. Athire akĩgũra maguta ma tawa agĩthiĩ kũrĩa ndahithĩte mwana kwa mũrata wakwa akamwanga mafuta. Ndiũĩ kana nĩ kĩbiriti ariganĩirwo niĩ ndimenyaga nĩkĩ gwathire na mbere ngwĩciria nona nĩ atiga ita maguta. Rĩu neighbor akĩmuona arabu nĩoĩ yani nĩ tuoĩkaine rĩu we ũhũragwo ona nĩwe ũthiaga wĩra ũgĩka atĩa ndume ũthiĩ. Na nĩkĩ gĩatũmaga wĩikare? Niĩ ona niĩ itakĩũĩ na maũndũ maya mothe arakũgereria tondũ nĩ arenda gũkũraga na nĩ arakwĩra nĩ wagĩire na itua rĩa gũthiĩ maybe ona borithi kũmũthitanga nĩguo kaũndũ kangĩ kahana. Rita rĩrĩ athiĩ gũcina nyũmba yene kũrĩa mwana wakwa arĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ gĩbiriti ariganĩirwo tondũ niĩ ndarĩ wĩra. Rĩu neighbor akĩmuona koguo rĩu agĩcoka neighbor akorirwo oya mwana akĩmũhitha gwake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai kũi mũthuri wakwa ũkwenda nĩita maguta ma tawa niĩ ndiũĩ kana nĩ gĩbiriti agĩra kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Niĩ no gũthiĩ ndathire borithi rĩu ngĩona haha nĩ serious akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mwana ũcio waku ũgũthiĩ kũmũgĩra Kikuyu mochari thibitarĩ ĩyo ya Gĩkũyũ ũthiĩ mochari ũkarore mwana ũcio wakwa. Ngĩmwĩra no wega akĩnjĩra unajua unaona kama ninacheza ngĩmwĩra nasi ni sawa. Niĩ ngĩthiĩ borithi satellite Mwanyaka mwega akĩhũrĩra thimũ o rĩngĩ ũcio akĩnjĩra ebu ngĩmwĩra hata ndio huyu anapiga akĩnjĩra tekera thimũ ĩyo kĩrĩa ĩkĩra thimũ ĩyo loudspeaker akĩigua akĩnjĩra ngĩre mwana mochari. Haya mũthigari ũcio akĩnjĩra ndũgatwe wĩ kũndũ we mwĩra nĩ sawa. Ngĩmwĩra no wega be thiĩ ũrage ũrĩe. Makĩhe thigari ithatũ kĩnjĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ũgwĩka we nĩwe ũĩ weak points ciake rĩu ũmũhenererie tũmũnyite. Na noguo ndekire niĩ ngĩmũhenereria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ basi kĩreke njũke twĩke atĩa twarie. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nakungojea hapa kwa nyumba rĩu yaiguaga tu anjũrage. Ngĩmwĩra nĩ sawa reke njũke ndathire ndĩna thigari ithatũ na Land Cruiser akĩnyitwo. Anyitwo ngĩthiĩ ngĩũrio eko atĩa. Ngĩmwĩra reke nyambe ikare hau. Rĩu rĩ ndiendaga kũmũtwara igoti-inĩ juu obvious angenishinda kesi. Ena mũnene thirikari-inĩ brother yake. Rĩu niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ wamtoche tu na wamkataze. Akĩherithio wiki ng'ima ngĩgĩthiĩ ngĩmũiguĩra tha ngiuga arekio. Arekio niĩ kĩrimũ no ngũcoka okuo. Rĩu ona tiga we gũcoka ta atĩ nĩ mũthuri ũcokaga akĩrĩ nĩwe ũrĩhaga nyũmba na we nĩwe maũndũ mothe. Na tũgĩikara rĩu akĩamba agĩtiga rĩu tũgĩikara mweri tũgĩikara ta mwaka ũguo atekũhũra. Agĩcoka agĩũka bado no amenya no ndĩraruta wĩra wa kĩrabu niĩ. Agĩũka handũ heho ndarutaga wĩra. Ndiũĩ ũrĩa erirwo nĩ boss. Akĩnjĩra ngĩmũria atĩrĩ nĩkĩ mũkwaragia na boss. Akĩnjĩra atĩrĩ hatirĩ ũndũ anjĩra waku karĩ kĩ wĩkĩte ta ũhĩtĩtie. Ngĩmwĩra ĩhĩ to gũkĩũria ngũkĩũragia nĩguo nĩ atuĩka mwega. No mũthenya ũcio bado niĩ ndiũĩ ũrĩa meranire rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndainũka akĩhũra makobi merĩ ngĩhũrĩra mami. Ngĩmwĩra niĩ mami rĩu niĩ ũyũ mũthuri nĩ ekũnjũraga. Akĩnjĩra reke njũke mamwitũ mami ũcio no menya mwana ruo rwa mwana ũrĩa ũĩ nĩ arabu nĩ ndendete mami ona ndagera maũndũ macio mothe tondũ no amenya njuga ndamwendete tondũ nĩ angĩanjikirie rũĩ ona ndĩ mũnini kana eke ũrĩa kwenda. Anyway agĩũka akĩmwĩra ithe ndiakwĩrire mwana ũyũ tũticiarĩte nawe ndikanaigua mũhutĩtie no igua agĩkanio na akĩigua. Ikara mĩaka rĩu ĩrĩ 2020 mama agĩkua. Mama nĩ akuire 2020. Rĩu mami akua akĩmenya makĩendia ngari ĩho yarĩ ya wĩra makĩgaya no mũndũ 50,000. Ndĩna maomboreci ma mami andaheire ona ciringi mbeca icio athire akĩgambo ciothe. Athire akĩgambo mbeca ciothe. Rĩu after mama thikorĩ nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ na kwani ici mliuza ngari kaĩ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ yaku. Ngĩmwĩra atĩ 50,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩu akiuma agĩthiĩ niĩ na niĩ ngiuma ngĩthiĩ wĩra. Ũtukũ ũcio okire wĩra-inĩ alinipiga akaning'oa meno. Hizi meno sinanga meno mbili.
Ukuhora nyaga kumunya magego. Alafu uri urahurwo off guard ndwe hariirie alafu haingi kwa job ajetereire nja ni riu nona uguo ni ndirahinga riu twena iretu aya turutaga no wira kamera ate hinga ngaithie ngarore mwana na hindi yo kiuma muci kiroko ni mwakoretwo muruite niki akuragia ko ndamuririe tu mbeca icio ngiri 50 nona ndiatindaniriire ate tugete ni twambicanire ndiatindaniriire kumwira maundu maingi ha ni ngiuma ngithie so ni ndiuwi kana ni ngoma cia munyitaga agakumunya magego aokire riu nona riu tukihinga wira ni ndaiguire ani ngai coffee ngiamba ngiona nduma kamwira amenyete niki ngirigwo atiriri kahena mundu ni hakiri ciakwa cianjirire atiriri ni muriu wiho tuguvuruganite rake hau aregete kuriha mbiru ndiuga nama akorwo ni wewe ure na mbiru yakwa ucoke uni kwihogora uguo anyitira haha akiguthithania na ruthingo rwa kirabu kagongwa mdomo nikangoka meno ni kimwira ni maya maisha maharo kwanza ugurite magego tutingiikara nawe akenjera nani no uthamire tondu ni ngugikuraga basi mpaga gukuraga niki kanjuwi ni ndiuwi sindio ni riu tondu ahurira akiza thie gaburi ugire mamu wanyu oke anjire ringi ndikana kuhure we ngatiga ndakuraga ngimwira no wega reke nie thie gethe kuria ngugiikara nie tondu ni ndingiikara na mundu urenda kunjuraga macio ni maita matatu na no urauga ni ukanjuraga so mi nilitoka ngithie mucii ana ndorire ndiika ngiamba ngitika ciana sister yakwa niwe wagirire ciana agiuka makihurira thimu makinjira mwana wakwa acokio riu kau kahi kimwira atiriri ko tangitigana nanie tu riu no menya ni aramenya ona ndakombora ni nguhota kwiyikaria tondu ona ndoire ndihite nyumba icio koguo na no ta guikara ndiika akinjira mwana wakwa acokio ngimwira ni ndiri mwana ndiracokia akinjira atiriri no no kemucokia ndugakorwo biritwo ni mundu mimi sijui kama walienda Kisumu akafanya hizo mila zao akimwana arwari mwana akwa ngija ngiona ni gukwa turarira gotuku ndakomaga brother yake ore munene akinjira atiriri kwirudisha fanya hivi rudisha Liam kwa baba yake ndamucokia akihona ngina mothe uyu aturaga kuu kwao kwa baba wao ni aregire ona ingithie mucii thiaga ngamugira ngamwira atiriri si baba twende kwetu akanjira hapana baba yangu atanitafuta sana na atakasirika wewe enda koguo we niendete mwana muno niendete mwana ucio wake muno riu nie ngitiga mwana ucio guo ngiuka aya kiamba gicoka gwitu riu wa cucu ngikara mieri ina no tata uria witu akiambia kunumaga nie ngimera riu manie na niguo ngerete mathira baita tiganai nani ngithie ngikombora ngiamba ngietha wira handu heho hetagwo atia ndaririkana nigukwira ngietha hau wira hau hari hega alafu ngigea na kiria yo ya kwendwo ni ma customer so nie padi ni ndathondekaga tip ya 5,000 padi nikaanza kubai vitu zangu uguo riu no menya no ndirebanga tondu ndirona guku gwa coco na ningi ni ndiramenya ni kuno kuo ngigerereirwo ni njuiri haya ngibanga nie na mbeca ciakwa ngikombora nyumba na riu coco itu na menya riu na akorire actually coco ni ndiugaga ari muru mundu wari muru ni tata tata ucio no menya ni last born nie atuma coco eke maundu mangi tondu ni tari riu kuga ku wona riu nie ngira coco utuko nyumete wira ni ndirikanaga nigetha nyume kuu na no nie ngutigite ndagura irio icio ndakorire marugite githeri nie ngioya thani njikire tondu ona mbeca iria ndari nacio nicio ndaneire coco aruge tondu anjirire gutiri na irio na nona riu kwina ciana ciakwa ngimunengera mbeca icio aruge makiruga githeri nie guka utuko ndokire ndi muhutu kithi gwikira irio itata akiambia kwaria uru ona ndiarire icio irio ndacioire ngicita kinjira kimuria atiriri coco ni gukwirite ici ni mbeca ciakwa urariria uru we he kindu witagio riu tondu ndokire haha ni nie mwitagia mbeca na we wi wira akiambia akinuma coco agiukira akinjuria niki ngimwira nie ndikwenda maundu maingi reke gukienitha thame riu coco akinjuria urathama riu uguthie guikara ko ngimwira we ndukamake mutumia muge ni gwibanga
na agiukira na agithama na agithie agituma kazini yakwa akimwira ta thiorore kwi uria maraikara kana marakoma thi kazini yakwa agioka akimwira ai ucio agurire indo tene ona ari o guku ni inywe mutoi wira ugithira kau twarutaga kirabu gikihingo Nona riu ningire go struggle ringi sasa nilikuwa nimelipa nyumba miezi 2 ngiikara mieri iyo iri ngiethaga wira ngihurira murata wakwa ngiwa twamenyanire na kuutala akijira ye guku Kamuru riu uria wandehire guku Kamuru akijira atiriri ndi guku Kamuru kirabu kiria warutaga witara mwene arahingurire ku haha uguo Joska uka ngutware ngimurira wona ndoka nguka njikare ku akijira we ukani uri ikaraga guku gwakwa ni mwanaume ngimwira aca riu ndagikara gwakwa ati akijira nie ndikaraga nyumba ino yani wira ni uria mundu akomboraga unaweka nguo nini nini no na dararaga oka ikia getha bagathie tondu wa wira akijira riu uri ikaraga guku gwakwa na no wega Yohane tari kundorera urandorera nyumba tondu maita maingi ni mari itakora guku no na ndoka andu ni mamenyete ndiraraga so atu anaiza nibi na niguo ndekire no twari arata muno arata just friends uguo na ngiikara ko ngirutaga wira ngiruta mweri umwe mutumia wake akiuga arenda guka kuona kuria muthuri wake ikaraga riu nona eguka nyumba iyo riu oto uthire juu sasa akipata ende kuigua ati muri arata ati ndaikaraga akijira njire murata wakwa umwe kana no tuikare nake mutumia wake kamwira agithiete basi murata ucio wakwa ni mu Rwanda akijira twarutaga nake wira akijira ni sawa no riu ni ndiamenya atiriri after kuma wira riu twaruta wira ohe kuria mathiaga utuku meeri mathia kwiendia makijira riu ri no wingirire wira uria turutaga tondu riu namenya no ko ni gukuhost indu gikara makiri ma mieri 3 ningi ri we wi muiretu niki urenda kwihe thina wi munini ngimuria atiriri mwire wako haume mbeca mwire wako ngiuma mbeca cigana mu akijira wenda go survive niguo gwika nie ngirega magibanga muthenya umwe mena muiretu ucio ngi makiuga nie ndi off itari wira nie ndiathiaga kundu okay ndire ona waigwa ni ndutete wira wa kirabu ndiendete uguo ati tumeenda out sijui tumefanya nie njikaraga mucii makijira riu ucio mwagiuka akijira si leo nikupeleke out kimuri kimera nie na ndaire wira nie ndi munogu akijira ati we ukira tuthie riu tondu tukiri aratari akijira tutaenda mbani tuguthie haha uguo kumbe mena muthuri amarihite mbeca riu oke akomena nie riu nie maranyendia na ndiuwi already ni marihe mbeca ni makirihitwo mbeca tugithie na muiretu ucio muiretu mwene nyumba ndeguka twathie riu na murata wake na boyfriend ya murata wake tuthathie turi atatu tuikara hau riu ati ni twathie out makigura njohi sikukuwa napenda pombe juu ya nomenya njohi niyo yatumite ngere maundu macio mothe ni undu wa mama akijira aca kai ndungikua riu Felista ni ndiraigua director akinjira atiriri tuna overrun ni undu wa time na riu na tondu ni ngukuhe kanya kangi no kwa ihinda riri ngwenda turikiririe tondu ndiraigua rugano rwaku bado no ruraihu niguo tuoe ikereka ringi ria gugoka kurikia tondu ndiramenya bado rugano rwaku rutirathirire o haha etiguo na riu before turikie ikereka riri ria umuthi ri ni ati ongenda kwira mwiroreri okay nie njaragiria andu kuringana na marriages ungiona mundu ena matharo kana mundu ni arakuhura kana mundu ni aratinda agiguthirete na ati ni ngukuraga thie enda mapema tondu ndurona ito tionete uri andu maroragwo ko ni ndimire kwa ucio muthuri umuthi uyu ndingire kuo angeniua kabisa kwiraga ndugetikire mundurume akwira maita meri matatu ni egukuraga ni egukunina no ri wandu ingi marauga ati nie ni ndimwendete anga ndina ciana citikuaga ati tondu ni wauma kwa muthuri na uguikara hau wetereire reke ngwira uguikara hau wetereire ati ni agacenjia tondu andu aingi maiga ni agacenjia ona ni ndaugaga ni agacenjia no finally ndacenjaga ni gukuraga so ni njiraga mundu wothe ona mundu angihurira thimu ndimwiraga thie
Arafu aciari aria maranyua njohi kwanja ithuĩ anini we nĩ gerageria ciana maũndũ maingĩ marĩa we ũtangĩmenya. Na nĩ ũramenya thĩinĩ wa gĩkĩra kĩa Mount Kenya njohi, ũnyui wa njohi nĩ affectĩte mũno mĩciĩ mĩingĩ na njĩra nene mũno. Ona tiga nĩ andũ mararemwo gũka kwaria rĩ ni wengi andũ nĩ maragera challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa aciari maranyua njohi. Rĩu niĩ nĩ njĩraga mũndũ mũnini kana ona mũkũrũ ona ũkĩnyua njohi, niĩ ndĩraga mũndũ ndakanyue njohi. Nyua njohi no unyue na gĩthimi, no ũrore ciana na kũrehe mũndũrũme gwaku nyũmba tiga ona okorwo nĩ gwaku, tondũ mokaga magacoka o mokaga ũgĩciria moka kũrĩ we no mokaga kũrora ciana icio makona ũyũ mwana nĩ mwega, ũyũ mwana ugakora ciana ciaku nĩ cianyitirwo nginya ndũĩ tarau mami ndũĩ kũndũ twanyitagwo ndũĩ ana ndanakuo ona thire atoĩ ndũĩ ndathire amenyete. Koguo rĩu niĩ nĩ njĩraga mũndũ mũciari wĩ hau ndigũkwĩra ndũkanyue njohi no nyua na gĩthimi ũkĩmenya wĩna ciana no tige kuonia ciana nĩ ũranyua njohi nĩguo. Koguo thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũcerera ũmũthĩ. Tũracokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa rũgano rwaku, no ndiramenya atĩ ona ikereka rĩrĩ rĩngĩ tũgũcoka nawe tũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rwaku o nginyagia harĩa rĩrĩtuĩka wa gũthirĩra. Koguo thank you so much. Kwĩna ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuga? Asa ndĩ sawa. Wĩ sawa kwa hinda rĩrĩ tuge tũtirihĩre hau tuonane ikereka rĩngĩ o njuma ĩyo ĩngĩ. Mwĩroreri wa Muthingi TV nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wa gũtwĩrorera kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra ĩno. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya. Mũgeni wa ũmũthĩ egwĩtagwo Felista Wangoi, nake rũgano rwake nama nĩ rwakĩha tondũ nĩ rwahutia nginya ngoro nĩ kuona negligence ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa aciari, na nĩ makorwo wĩ mũciari hau mũciĩ mana nĩ ũranyua njohi ũkariganĩrwo nĩ ciana ciaku, korwo wa kũhutio nĩ Ngai, korwo wa kũhutio nĩ rũgano rũrũ rwa Felista, nĩ mathĩna marĩa wona agerera nginyagia ciana ciake ciao iria cituĩkĩte wa kũgerera thĩna mũingĩ ma nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi wa aciari. Tuĩkai wa kũrora ciana cia nyuma aciari, na ũhoro ũyũ wa njohi nĩ ndeto yagĩrĩirwo kwarĩrĩrio thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ nĩ ĩrakorwo ĩkĩ-affect mĩciĩ mĩingĩ mũno. Ngakĩhoka atĩ wĩna thayũ, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi na ĩno nĩ tabarĩra ya rũgano rwakwa. Thayũ. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengerie mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu-rĩ no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magĩrĩo-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tu ndohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi
nyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Muthingi TV kihumo gia gutherema ikurehagira tabarira mwaki kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Friday aria tutigagirira we no wagia na mwihoko no kirikano kaiga abararie hingo cia the ancient doors tokwe mundu raingirire mwaka uyu atitikite mirigo ya 2023 riu arenda ingire ekuhingiririo nja nginya mwaka ugathira no amenya muini uria wendete ni twa matia wendo tukiaria horo wa wendo twambie riwanga wendo wa Ngai ni tuingihire mo ati ni Januari andu marathi na maburi na kambuti Ngai ni atwenda riu ona tukiaria cia wendo ingi ukiona twi raini ni twakinya meri na kuna tukwanirira njeu fanagi keno tutungatire njeu fadimuke na tukacoka tukainikiriria kiumia na kigosho mwaki kinyitanagire nani Njuguna wa Ngugi o muthenya cikwihanda thaa 10:30 nginya thinacara cia hwaini tabarira tiengi ni ikinya gwa ikinya. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures which have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake agikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Riu ndiye gutari na minwe maandamano maria marehwo ni baba wa nyuka wanyu ri guti mundu arabu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambiririo thaa 2 cia hwaini nginyagia thaa 3 cia hwaini tukigereka gabiru utongoria wa bururi tabarira-ini ya kuendete ya kurunga igiri guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Mithako marebeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka.
kia gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange goko ari tabarira-ini ya mwihang'eri goko kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia ndekaga indo citu thondekaga indo cia thukuru kuma baby class ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni okiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihang'eri o goko kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake mwana ena right yake na mwana we ni innocent kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari watho ni witikiritie ciana icio utigirwo nyitanira nani Wairimu wa Kimani goko kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu goko nikuo kihumo kia gutherema karibuni na muikare thi munjire niki kiaria kingi Pastor mundu toyo okaga utuko biu na ndari uguo tene thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri ni password yekiraga maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria ungikona mundu